Muciĩ wa Uasin Gishu arĩmi a mbembe matinda moete mathĩgĩ na igũrũ gĩtũmi kĩnene na kĩene arĩ kuonania matura mao ma mũbango ũrĩa thirikari ĩragathĩka mũno makĩria harĩ gũtabania mĩhang'o ĩyo mwerekera-inĩ wa gũkũrana arĩmi a makuma kũrĩ arĩmi arĩa marabanga kũgera tũcĩra twa waru. Location mzima tumepatia 2700 bags na tuna 32 wazee wa mitaa. 32 wazee wa mitaa wakikawa ni kunia moja moja, ni kunia moja village elders. Hiyo kwanza tumekataa. Kwa mũhiano kaunti ĩno ĩbatarainie gũkorwo ĩkĩenderia thirikari mbembe makonia 716 na makonia 802. Ende ithabu rĩrĩ rĩagayanio kũrĩ arĩmi othe ukonekana o wadi ĩbatie ni kugairwo wendia wa makonia 80. Serikali ilituambia kwamba atakayemwaga mahindi iende kwa cereal asipite kunia 400. Sasa tukiambia kwamba kila kijiji mwage kunia 80 inamaanisha kwamba serikali haitaki kununua mahindi. Arĩmi aingĩ kaunti-inĩ ĩno makoragwo makĩgetha makonia matanyiheire 30 gũkũ magana maingĩ ma arĩmi makĩgetha hoba cia makonia 100, ũndũ ũrĩa watwarĩrĩirie ta mwaka mũthiru arĩmi aingĩ gũtigwo na makonia ma mbembe matanyiheire 400 moko-inĩ mao. Tunataka ili wakulima alisi wause mahindi yao, lakini siyo ya kuja tena kuweka dosari ingine ya kusema ya kwamba kila kijiji kunia 80. Hiyo haiwezi kufanyika kwa sababu kama sasa tukisema tunataka kuchanga relief ama tunataka kuuza mahindi. Ndugu yangu, tufanye mzuri. Hawa wameumia ya kutosha. Mwingine naomba ngine hata kuku bei inakwisha. Minister wa Agriculture kaunti-inĩ ĩno Samuel Yego nĩ ikĩte ihoya kũrĩ thirikari nene gũkorwo ĩkĩongerera ithabu rĩa mũigana wa ngonia iria ĩtanyĩte kũgũra kuma harĩ makonia milioni 2 nginya gũkinyeria ngonia milioni 4. Ile areas wali harvest mwezi wa 7 mwezi wa 10 wasipewe hii allocation, kwa sababu hii ndio wakati area hii imevuna. Wangepewa hiyo allocation ile wapate kuwasilisha hiyo mazao kwa magala. Hamwe na macio Yego nĩ acakaĩte gũcerithĩrio gwa thumu wa bataraitha akiuga bũrũri waya gwĩkora kĩng'ũki-inĩ kĩhiũ kĩa ng'aragu ũndũ ũcio ũngĩmaĩrĩrio. Tafadhali tusaidie hii wakulima warudi kwa shamba ili walishe Kenya. Hatuwezi lisha Kenya hivi, haitawezekana. Kaunti ya Uasin Gishu ĩkoragwo ĩgĩbatara ngonia 600 cia bataraitha o harĩ kĩmera.